Gicigo-ini gia Gitogothi mwena wa Limuru, Aikari marokete muciini uyu uria utigirwo tuku uhanite ta wainamanio. Indo iharaganite ona icicio ikoragangwo kuonania ndugamano irereire guku ndiuma huthu. Ene muciĩ uyu maroiga makorirwo ni maabitha a borithi aria megwethanaga na mwanake wao agikuo ni umwe wa aria maragagia andu gicigo-ini kiu. Cikinya thaa thita ni ndeguire thigari kwa mwanake murango-ini marahura makihura mwanake arakihingura ndeguire ni akihingura to murango wake no ibati. Maroiga maabitha aya mambiriirie kumahura magithukangagia indo makiuga maretha mucinga uria mwanake wao akoretwo akihuthira. Aroire icembe arambara gutha TV aragutha thanira ari hau ciothe iraharagana aracoka aroima nja aroraga icicio ciothe guraciona na murango rakiri muhingure ndungikiuga arakiguthaga akihingurirwo. Ndona nginya guku ati riu nigetha ndekie mwanake uriku no mwanake ni waranyitite ndiamera nyetinye ni munyitite ni wonyitite twaurerwa mateke haha kihingo-ini onoko ni micinga mareingari micinga no uke gwicario TV-ini thani-ini waingira na guku thiini mundu tocio ni agukora na guku thiini ambai gukunyita guku agikuhihinyaga agikuhuraga. Andu a itura riri matinoya undu ucio no huthu makiuga maroi maabitha aya nio mangimateithia no riu ni mamagarurukite. Ndigwiciria ciiko iria irekirwo guku ni cia muthigari wi wira-ini no uramenya uria areka. Ndungiuka mucii wa mundu ona kungikorwo mundu ucio ni muici kana uria kungikorwo kuhana mundu twagirirwo gukorwo tukiuga ni muici if found guilty. Onoko no kindu kiu marauga ni kindu kioetwo kana maiga ni micinga maiga ni monire ri ndirakiri guku TV-ini mucinga ndugikihitha TV thiini onako no TV thiini mangiroire TV mathinayo matiuke moe kindu na moyo uyu tukinyire ihana no ti kwananga. Mwanake uyu arerikana arutaga wira wa nduthi na aria makoragwo hamwe marauga tiria mbere maabitha ya kumanyamaria ona mari wira-ini wao. Aria othe tui maiyaga thigari icio no cimoe no matihotaga kumakinyira mokaga kuhura andu aria marakua na nduthi wakua customer arahurwo nduthi iguru. Ona kuri uguo maabitha a borithi ni mareganite na ndeto iyo makiuga na gutuika ni maragirire mwanake ucio hamwe na aruna ake angi gutire kindu marathukangirie ona kana marahura mundu. Wakati tulienda kule kwao mahali walikuwa wamejificha tuliweza kukamata wao 6 wakiwa na house breaking equipment, halafu wako na hizi Somali swords ambazo tunaamini ndizo wanatumianga wakati wameenda kutekeleza wizi. Makihenya na keiria iranyamaria Aikari a Limuru mukana wa gucenjia mithire yao maabitha aya ni moritie aciari gutiga gutetera ciana ciao riria cieka mahitia na niguo mateithanie kumarunga mitugo. Nimekuja kugundua kwamba vijana wengi wasomi wanakataa shule na wazazi washughuliki. Kwa hivyo hivi vijana wanarudi baadaye wakikosa mahali wanaweza pata ajira wanatanu kuwa wezi. Maya mothe magithiaga na mbere ugitiri urerikana kuhotoma na njira nene gicigo-ini giki kia Limuru. Maabitha a kuiga ugitiri gicigo-ini giki makihinyiriria ati no nginyagia meke o uria mangihota gutigirira muingi ni wagitirwo na njira iria yagiriire. Ngiribotera Inooro TV de gicigo-ini kia Limuru kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.